Kiririkana kia uria twarerirwo na gukura na aria baba na maitu maisha matiari mahuthu kuma gia kuria kunyua tungikaigana ciari-ini magiekire Ngai ukiri munene ritwa riaku rigoco waigua baba na maitu iye matiandeire mathiaga ibarua kurimia macani-ini Ngai ukiri munene toraria na tukanywa kuririkana wira muritu baba na maitu marutire baba na maitu bia githukuri turirikanaga oi ndakurire na ndakinya miaka 6 aciari akwa makiona ni wega thie cukuru kenda githoma nginya secondary ndarikia thukuru ni ndaikara itari wira thutha wa guikaikara baba akihũrĩrwo thimũ akĩrwo thiĩ Nairobi kũrĩ na wĩra muoneku wĩra ũrĩa ndeteirwo niĩ nĩ ndarutire na kĩo ndaririkana thĩna ũrĩa ndatiga mũciĩ kũririkana wĩra mũritũ baba na maitũ marutire kuririkana thina wi gwitu mucii tondu matigari ni kirabu-ini gathira rekei tucokagirie aciari aitu ngatho ni uria merutagira maica maitu magacire na ni undu wao Ngai agutura tugitagira maundu maitu magirage hindi ciothe kuririkana wira muritu baba na maitu marutire Diría yo y muno Family sienyo Usara dare hoara tathikiriria i dare hagira ire tu nyomba na ya kuria igana kuririkana thina wi gwitu mucii tondu matigari ni kirabu-ini gathira rekei tucokagirie aciari aitu ngatho ni uria merutagira maica maitu magacire na ni undu wao Ngai agutura tugitagira maundu maitu magirage hindi ciothe kuririkana wira muritu baba na maitu marutire